Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, ngwĩrire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa mwanya, ũrĩmi ũrathiĩ ũgĩthomagwo, nĩguo tugaga digital. Na tugaga ũrĩmi wothe nĩ kilimo biashara. Ũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ wahota kũrĩma na nĩ wahota gũ save. Andũ aingĩ manakorwo makĩhinyĩrĩrio mũno nĩ andũ a wĩra. Ũgakoraga wĩna andũ aingĩ mũno, na wĩra ũcio wa andũ acio aingĩ rĩ, no ũhote kũrutwo nĩ kamacini kamwe. Ĩĩ, ũguo nĩguo ndĩrauga. Na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, tũtingĩrĩma na moko tũkaheo icembe. Tũtingĩtinia kĩndũ na moko tũkaheo banga. Ndũngĩrengarenga nyanya na kara ũkaheo kahiũ. Na ithuĩ tũgoka haha tũgagũtarĩria atĩrĩrĩ, indo icio ũkoragwo ũkĩhũthĩra thĩinĩ wa mũgũnda rĩ, nĩcio tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ ciendaga ataaramu a kũhota gũkwĩra ũrĩa cikũhũthĩrwo. Na haha nĩkĩo ndĩranyitanĩra hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Bwana Macharia. Njĩtagwo Macharia Isaac, mũtaaramu wa ũrĩmi, na ngoragwo ndĩ based mwena ũyũ wa Nyandarũa, gũteithania na arĩmi kuma ũthimi wa tĩri, process ciothe cia mũgũnda. Nĩguo. Ũmũthĩ reke twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũthimĩre wa tĩri, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo tĩri ũthimagwo nĩkĩ, nĩgetha no ũgũteithia nakĩ nĩ ũndũ wa thimũ. Tũrarĩma kilimo biashara, na kĩndũ kĩa mbere tũramba kũmenya tĩri ũhana atĩa, harĩa watwara mbegũ yaku, tondũ ti kũbahatisha. Koguo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno kuma gũthima tĩri, tũmenye nĩ bataraitha ĩrĩkũ tũkũhũthĩra, handũ hau hahana atĩa, hegũbatara thumu, tondũ mũrĩmi angĩhũthĩra knowledge ĩrĩa angĩrwo ya ĩrĩa ngirigaca tugaga ya mĩhuko ta ĩna ya bataraitha, no ũkore nĩ mbia arahũthĩra nyingĩ itegũbatarainie. Ĩĩ. Na rĩrĩa tuoka gũthima tĩri, ta tũtarĩrie twagĩrĩirwo gũthima tĩri na njĩra ĩrĩkũ? Kwĩ njĩra tofauti cia gũthima tĩri. Kũrĩ ĩrĩa twamenyerete hau mbere ya tĩri woywo ũtwarwo rambu. Kwĩ rambu private, kwĩ rambu cia thirikari, no rĩu tekinoronjĩ nĩ yũkĩte ya gũthima tĩri tũrĩ o mũgũnda, tondũ hau mbere mũrĩmi ahabaga gweterera, oya tĩri agatũma ageterera ihinda rĩa kũhanda rĩgakinya. No rĩu no tũhote kuoya tĩri tũrĩ o mũgũnda, tũthime na tuone result na twĩrwo nĩkĩ tũgũbatara na through tekinoronjĩ ya scanner. Wanacemania na mũgũnda wĩho wĩkĩtwo soil test na ũngĩ ũtekĩtwo soil testing? Tondũ niĩ ndanacemania naguo. Handũ hathimĩtwo tĩri kana mũrĩmi ũthimĩte tĩri wake na handũ hatathimĩtwo tĩri hakoragwo na tofauti nene mũno. Gũkorwo status ya tĩri kana mũhianĩre wa tĩri harĩa nĩ assumption, atathimĩte tĩri akoragwo akĩbahatisha gwĩkĩra bataraitha. Rĩngĩ ũgakorwo na ti bataraitha ĩgũbataranĩtie nyingĩ, rĩngĩ ona nĩ thumu. Koguo ũkoraga kuma haha nĩ kilimo biashara tũreka. Mathabu twambia kũmeka rĩrĩa twathima tĩri, mũrĩmi no one tarĩ cost arongerera, no no ũkore nĩ gũ save ũra save. Na harĩa twathima tĩri production ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ kana magetha magakorwo marĩ me maingĩ. Noguo nĩ ũndũ tuonete from experience. Nĩ mathĩna marĩkũ kana nĩ ũgwati ũrĩkũ wanakorwo ho kũrĩ mĩgũnda ĩrĩa yagĩte gwĩkwo soil testing? Tĩri rĩrĩa twamba gũthima, to ũnoru tũgũthima, tũkũrora nginya pH kana ũrũrũ wa tĩri, na kĩndũ ta gũbutha kwa waru kana mĩrimũ ta ĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩgĩcangĩrwo mũno nĩ ũnoru wa tĩri kana pH. Gũkorwo tĩri ũngĩkorwo wĩ mũrũrũ, kĩndũ ta mũthingitho nĩ ũgũkora hau ũgĩkũgia mũno, gũbutha kwa mbegũ kĩwaru wahanda ũgakora nĩ gĩbuthĩte, na ningĩ ona mĩrimũ ĩno ĩngĩ. Tĩri o ũrĩa ũiganainie gũkorwo mũmera ũrĩa ũrarĩa kuma harĩa nĩguo ũgĩe na ũgima mwega wa ũhote gũkorwo wĩna hinya, no mũhaka ũkorwo harĩa ũroya irio nĩ haigananu. Waru nayo ta tũtarĩrie nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo makĩmĩgomera thutha wa kũmĩhanda, na ningĩ rĩrĩa yarĩkia gũkũrwo nĩ yanjĩrĩria gũkũra rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ makoragwo makĩmĩgomera? Waru tũkwambia kuma mathĩna marĩa mũrĩmi acemanagia mũno nĩ kana mũrimũ ũrĩa mũnene nĩ wa blight, kũhĩa, ũrĩa ũkaga mũno hingo ya heho. Ũgakora kwĩ thĩna ũngĩ ũgiaga mũrĩmi wa bacterial wilt kana mũthingitho. Na mũthingitho ũcio tugaga tũgweheria na wa mbere mbegũ, tũkorwo tũkĩhanda mbegũ theru. Ningĩ tũrĩ ũhoro wa matinga, rĩrĩa tũkũ mũrimũ wa mũthingitho no ũtambio na icembe. Watihia mbegũ yaku ũkiuga kũmĩhanda ũtihie ĩyo ĩngĩ, ũgatambia mũrimũ, watihia ĩrĩa kĩrĩa kana watema ĩmwe ndwaru ũgatwarĩrĩra ĩyo ĩngĩ. No rĩu kũhũthĩra kĩndũ ta macini nĩ ũgũkora tũgĩ save. Nĩguo. Na still o tũrĩ o ningĩ mĩrimũ-inĩ, kwĩ mĩrimũ ĩngĩ twĩtaga ta black leg, ĩkoragwo ĩgĩũka ĩtigĩtwo kũrĩa tĩri-inĩ. Ũgwati wa gũkorwo mũndũ nĩ arenda gũcagũra mbegũ, tondũ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ya tene ithuĩ twathiaga mũgacagũra tũbegũ tũrĩa tuothe tũbiribiri nĩtuo twatuĩkaga mbegũ. Hihi ĩyo nĩ njĩra njega ya gũkorwo tũkĩrĩma? Mũrĩmi wa waru akoretwo agĩ complain kana akoretwo na thĩna mũnene wa production kana magetha harĩ unit area maikũrũkĩte, tiga gũkorwo tũkĩrora ũnoru wa tĩri kana status cia tĩri. Ũndũ ũcio ũngĩ, kĩndũ gĩa bata nĩ mbegũ. Na mbegũ, rĩrĩa mũrĩmi ekũhanda mbegũ ĩrĩa ya kawaida, ta rĩu cangi ĩrĩa ĩkuo kana nĩyo common, ta rĩu nginya mũgũnda ũyũ tũrĩ, ũrakora nyingĩ ti certified, nĩ ĩrĩa twĩtaga farmer seed, na ĩkoragwo nĩ yakinyire handũ ĩkĩnoga. Koguo nginya magetha, ona agerie tũthime tĩri, twĩke maũndũ macio mangĩ mothe, production ĩgakorwo ĩrĩ o thĩ atehũthĩra mbegũ certified. Na mbegũ certified ũgũkora magetha mayo harĩ area me igũrũ. Koguo ingĩra arĩmi tũhũthĩre mbegũ ĩrĩa certified, na to mũhaka tũmĩgĩre kũu tauga kũndũ ta Kisima kwa kwĩna nginya arĩmi individual thikũ ici maratheremia mbegũ ya waru na makahũthĩra nginya technology ya tissue culture. Ũtaro waku kũrĩ arĩmi arĩa othe marakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, we wĩ ta mũtaaramu wa ũrĩmi rĩ, hihi ũngĩkorwo ũrĩ ũrĩkũ? Twĩke kilimo biashara, na kilimo biashara gĩkuga twĩke mathabu kuma wĩgiĩ ũrĩa tũrarĩma, tũcenjie. Okorwo nĩ wĩgiĩ mbegũ, tũhũthĩre mbegũ certified. Hoka nĩ gũthimĩrwo tĩri, tũrorerwo. Ningĩ hoka nĩ labor cost, ũgakora nĩ ithiĩte igũrũ, koguo no tũhũthĩre mechanization kana itinga ta rĩrĩ tuona haha, gũkorwo nĩ tũkũnyihia ngarama ya kũrĩma mũgũnda witũ. Hakinya ningĩ nĩ ũtaaramu, twethe ataaramu nĩ ũndũ wa gũ control okorwo nĩ kĩndũ ta mĩrimũ, tũige ataaramu hakuhĩ. Na hakinya wĩgiĩ ũtaaramu, nĩ tũkoragwo tũgĩthungũka gũteithia arĩmi wĩgiĩ service icio cia kuma gũthima tĩri, harĩa ũngĩona mbegũ, wĩgiĩ kũhũrana na mĩrimũ, tũgũteithia mũrĩmi. Na no ndĩmũhe nginya namba ya thimũ, na nĩyo 0725 612 001. Mũtaaramu ũcio etagwo Macharia. Ndiũĩ kana mũkĩroraga o waru kana nĩ mũkoragwo mwĩ diverse na indo ingĩ iria mũgĩkoragwo mũgĩka. Tũrateithia mũrĩmi wothe ũrĩmi-inĩ ũrĩa enaguo, kuma ũrĩmi wa mĩmera nginya ũrĩmi wa mahiũ. Nĩ tũkwamba gũikĩria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Nĩ tũkwenda kwaranĩria na mũrĩmi mwenyewe nĩgetha ahote gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ we ateithĩkĩte atĩa na macini ĩno, na ningĩ thĩinĩ wa wĩra wake rĩrĩa akoretwo akĩrĩma rĩ, hihi macini ĩno rĩ, ĩgũkorwo ĩgĩteithia atĩa mũrĩmi, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ arĩmi aingĩ mũno makoragwo makĩũria, Kĩmiti, no twende kũhũthahũthĩrwo nĩ wĩra, Kĩmiti, nĩ tũretha andũ a wĩra hihi. No rĩu andũ acio othe a wĩra rĩ, mangĩkĩnyihio marehwo thĩinĩ wa macini ĩno rĩ, ndũĩ nĩ mateithĩka? Na angĩkorwo nĩ mũteithĩtie rĩ, hau nĩho tũkwenda kũmenya. Ona ningĩ macini ĩno rĩ, tũngĩkĩmĩona kũ rĩrĩa arĩmi mauga nĩ ngwenda gũkuona macini ĩyo? Ndũkae kũhutia mũtambo ũcio, nĩ ũndũ mau na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria.